Kuri ciana iria irarikirie kigeranio gia KCPE ngoro ciao ciiyirwo ni gikeno thutha wa kurikia mathomo ma cukuru wa muthingi, no kuri Stacy Wangui uria rathomagira cukuru-ini wa Nyahururu Town View Academy aihũirwo ni ruo na maithori kumana na nguraro cia mwaki. Wangui atunganire na mutino uyu utuku wa gukia umuthi hindi iria magucinaga mafuku maria marathomaga namo niguo mwaki uria wikaine ta academic fire ali njira ya gukungũira kurikia cukuru. Mimi nikapelekwa mpaka dom, napata mtoto wangu amechomeka uso yote na mikono, na mwalimu hakuna kitu aliniambia. Sasa nikamuuliza mwalimu kuliendelea aje, ati waliashia watoto moto hapo nje wakaota wakichomanga vitabu. Nikamuuliza mwalimu, kama kulifanyika hivyo ulijua mtoto amechomeka, mbona hata ukunipigia simu? Riu Esther Wambui uria ni nyina wa mwana uyu ni amenereirie arũgamĩrĩria cukuru ucio akiuga ni magondereire hari kugitĩra ciana ciao. Takĩrigwo terere, kwani shule iko aje? Ni gani emergency kushughulika watoto wenye wanaenda nyumbani ama kushughulikia mgonjwa? Mimi naomba tu hiyo shule ichukuliwe hatua na mtoto wangu apate haki yake. Riu Stacy ararigitirwo thibitari-ini wa Nyahururu kuria arigitani maugite ndari ugwati-ini. O kaida-ini okau arutwo kihiri kuma kaunti-ini ya Murang'a ni maragire gwika kigeranio gia KCPE thutha wa kwandikithio na mahitia gwika kigeranio kia andu aria makoragwo na mawathe ona thengia wa gukorwo tikio marathomeire. Morris Murigi uria urari murutwo cukuru-ini wa muthingi wa Karati gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa arataririo ria amenyithirio ndeto eno thikũ 3 tu mbere ya kwambĩrĩria gwa kigeranio giki. Ndari njike kigeranio gia KCPE mwaka uyu no kuragia na ihĩngĩca cia mwarimũ akĩnjĩra ndigwĩka kigeranio gia KCPE tondu ndikinyanirie ikĩro atĩ marks ciakwa ti nyingĩ ũrĩa ciagĩrĩire. Itĩna inini kuma haha tugathie itura-ini ria Wairuri na gucemania na murutwo ũngĩ wa kuma cukuru-ini ucio wa Kaharati niwe wikaine ta Martin Kamau uria wagirwo ni gwika kigeranio giake gia KCPE mweri-ini wa kana mwaka uyu no ndaigana gwika. No riu ria gwakinyire gwika kigeranio mwarimu akĩnjĩra ndiĩka kigeranio na niĩ ndamakire muno. Na muciari ni arihite kira kĩndũ tie mbeca atarutĩte nginya cia registration na nginya serial na nginya index number ni ahete no ndiahotire gwĩka kigeranio giakwa kia 8. Kieha no ta gĩkĩ kũrĩ Catherine Wanjiru uria wari kigeranio gia KCPE mwaka-ini wa 2019 no arĩ kĩrathi gĩa 8. Mũrutani mũnene wa cukuru ucio itura-ini riu akiuga aturanĩrwo na ciana iria ciĩna mawathe o thukuru-ini ucio kuona we ndekaga wega mathomo-ini ũndũ ũrĩa wamũrakaririe mena mũciari wake akiuga we ndarĩ na mawathe na gĩthomo gĩake gĩgĩkinya mũthia. Hĩndĩ agĩtwĩra ni mtiaka kigeranio mugathie kiria ani kwiruta kothi ya njuĩrĩ. Riu aciari a ciana ici ni makomithitie ũrũgamĩrĩri wa cukuru uyu ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a gĩthomo kuma kaunti-ini ya Murang'a makiuga maya ni mahĩtia matagĩrĩire gũkorwo makĩhanĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.